Yo, there's a boy. Muriaga, atakuta wao. Kama ni wao. Nimepata kwa kwenda hivi. Nene yao. Akinyakwa. Okay. Kama nabeba. Nabeba kama kanyo kwenda wote filia na lidore yata. Nikienda kale ule ya dada sana. Ndio ikalila jata yako akabeba. Kadeba malila wiki mwe peke. Kio kake mwe kanya yake. Kade to. Kadeba kia doke wala leke. Aweka ile ndwale. Na leo kirole kina homa. Kana kwenda mwile tuenda kadeba musike wiki mwe. Ndio ongea kwa ile kale. Kwa maana ni afdako. Hapo kitu ndio hali yetu. Basi jana maadhirire. Ana muhujia nyanya. Timu cia Njamuka nĩ mararĩ na road show kũrĩa mwena wa Kitengela na matiragĩthiĩte aiki, nĩ marathiĩte nginya na aini a nyĩmbo cia mĩgithi ta Waithaka wa Jane na athaki a mĩthako ya mĩthekania ta Dada Sarah na Wanjoĩ na Shuguni. Aya othe mararĩ kuo. Na rĩu Dada Sarah nĩ aragĩtirwo akĩgeithia andũ aya a Kitengela. Arakĩmageithia arakĩũria kana nĩ moĩ Wamahu akĩrĩ na ihu aramũria nĩ rĩaũ. Marakĩmwĩra atĩ nĩ rĩake aragĩkorwo akĩmaka. Aragĩta Gathemba aramwĩra nĩkĩ aikarĩire njata yake. Gathemba arakĩmũria nĩkĩ. Arakĩmwĩra akĩrwarire wiki ĩmwe rĩrĩa agĩkĩrĩ kũrĩa Njorua kothi akĩheana kanya ka ndeto. Rĩu arakĩra Gathemba agĩthiĩ ningĩ wiki ĩmwe arakĩũria acio kana hena mũhiki ũngĩ kĩhikia Gathemba wiki ĩmwe. Gathemba arakĩmwĩra no agĩtũmĩra abductwo. Nake Wachuguni aramwĩra ai Gathemba ngano wakĩnyiha ta mũhunjia.